Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia rũcinĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Amor.
kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte mangoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte mangoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai
niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hinya na nĩ kĩama kĩa Ngai gũkorwo twĩho, gũkorwo tũkĩaranĩria niĩ nawe na gũkorwo tũingĩrĩte thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha Ngai witũ atũhingũrĩre mĩrango yothe, na ĩrĩa angĩhingũra gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũmĩhinga. Mwathani amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, noguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio kuma thaa 9:30, na no tũgũkorwo twĩ live mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, na no tũgũkorwo tũkĩgĩthiĩ na mbere wega ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatũthondekera nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Ngai, we mũhingũri wa mĩrango, na gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga, nĩ thengio. We ũtũhingũragĩra mĩrango ya irathimo. We ũtũhingũragĩra mĩrango ya ũtugi waku. We ũtũhingũragĩra mĩrango, Ngai kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrwo kumio. We ũtũhingũragĩra mĩrango, biacara citũ ikagacĩra, mawĩra maitũ makagacĩra, maũndũ maitũ mothe magathiĩ na mbere. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wĩ Ngai, na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Hingũrĩra mĩrango ĩrĩa yanahinganio, ona ĩrĩa yanekĩrwo tũkwĩro. Hingũrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mĩrango ĩrĩa yanahingwo na ĩgekĩrwo tũkwĩro matikahĩtũke. We nĩwe mũhingũri wa mĩrango, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ ona hinya mũingĩ. Jesu kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrwo kumio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio nĩ kũrĩa guothe ũtũgeretie na haha ũtũkinyĩtie nĩ ũnene waku, nĩ ũtugi waku na nĩ thayũ waku. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwambararia. Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũhingũrĩra mĩrango ya gĩkeno, ĩtĩkĩra tu gũtũhingũrĩra mĩrango ya financial breakthrough, ĩtĩkĩra tu gũtuohora Ngai kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra tu gũtũkenia Mwathani nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩrĩra tha. Tũhingũrĩre mĩrango ya gĩkeno, tũhingũrĩre mĩrango ya thayũ, tũhingũrĩre mĩrango ya finance, tũhingũrĩre mĩrango ya mĩthemba yothe Mwathani ĩrĩa ũkenagia andũ aku nayo. No tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũtũhithe mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mĩbango ĩrĩa tũbangagĩrwo nĩ andũ ndĩngĩkinyanĩra, ĩrĩa ĩtagũtĩithagia na ĩtakũgocithagia. Ithuĩ mĩbango itũ nawe nĩwe ĩkinyanagĩra tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ.
Na pia kuna watu kwenye majumba, ciana nicio imagarire, watoto waliondoka, bationaga mundu wa kumarungu, hawana mtu wa kumwangalia. No wi haha ni tondu wao, uko hapa kwa ajili yao. Ni ihinda riaku, nafasi ni ya kwako, na ni ihinda riakwa, ni nafasi yangu kurumbuia aria arwaru mari mathibitari, kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali, na aria mari miciini, na pia na wale walio kwa boma zao, aria matuitwo ta kindu hatari, wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Umuthi turoiga ni kindu kuri. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio me mahana uguo turoiga ni andu, hao ni watu, na ni akwire mutharabaini, na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-ini yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigitwo ni mutumia, mutumia utigitwo ni muthuri, ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku, igongona riri ni riaku. Tukae kumaka tondu kiambiriria giaku na giaku ndera ni ukurikia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo haria murango-ini kuri megukuohorera kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Ukigirirerio kuingira haha, Ngai ni egukuonia ihonokero ringi. Ni tariki 7 Angalia sound. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria riu ni njega. Haleluya. Ni wega riu ni njega, ni macini macini ici ithondekagwo no mundu, uguo hatire na mahitia meho, na Ngai witu ni mwihokeku muno muno maundu-ini mothe. Uguo thauti riu ni njega. Ngai amurathime na mwike wega, ni tondu ni mwikaga wega ni kwaria. Ndaria ndoiga uhoro wa Esther Ng'ang'a, ni ndona andika, hujambo Bishop, pray for me and my family, God bless you. Esther Ng'ang'a, ni ndakwira wi karibu sana, na ni tukuhoya ni tondu wa prayer request iyo wa make, tondu wa mineana haria hagiriire kigongona-ini kia Ngai, na mundu anahoya ni aheagwo. Murango uria muhinge, tondu turathaitha Ngai ahingure mirango, ndiretikia Ngai ni egukuhingurira mirango Esther Ng'ang'a, na undu uria urenda tuhoere, tondu ndunagweta ni uriku, ndukaigue wina thina, ithui tugukuneana o uguo tari. Maandiko matheru ma Ngai maratwira uhoro wa mirango kuhingurwo, na ndiretikia Ngai ni ekuhingura murango. Rekei tuhoe. Ngai twanengerana Esther Ng'ang'a moko-ini maku, oiga tumuririkane hamwe na nyumba yake na family, na twamuneana hariwe. Ndi kigongona-ini giaku Mwathani, ta muriithi na muthinjiri, na tondu ni wira uria uhete, ndaregana na uru wothe wathiriirio kuri Esther Ng'ang'a, ndaria iguru riake mirango kuhinguka. Ndaregana na wara wothe wa shaitani, na ndaregana na mibango yothe ya daimono. Undu uria aragerera thiini waguo ni uwi, Jehova ona tekugweta mitambo-ini ni uraumenya. Na tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa ahoya kigongona-ini, reke aherwo o kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu.
hamwe na Esther Ng'ang'a nĩ kũrĩ na angĩ matandĩkĩte prayer request no marĩ na mabataro. Ngai wa igũrũ mahingĩrie no mahingũrĩre mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Araramia mĩhaka ya andũ aku, araramia mĩhaka ya Esther Ng'ang'a, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmũĩ na marĩtwa make. Ndaria gũtherema, ndaria ũthii wa na mbere, na ndaria kuohoka na kwehererio mĩtego yothe, na kũrĩa oheirio njĩra-inĩ ũmũtegũrĩre mĩtego ĩno tondũ wĩ Ngai. Ruo rwake nĩ ũrũĩ Jehova, mathĩna make nĩ ũmoĩ Mwathani, kĩrĩa arahoya nĩ ũĩ Ngai. Mũiguĩrĩre tha tondũ waigua tha nĩ ũhonanagia, waigua tha nĩ ũrathimanaga, na arĩa waiguĩrĩra tha nĩ ũmaheaga ihinda rĩngĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Esther Ng'ang'a, na ndaria ũtugi wa Ngai. Arĩa othe tũrĩ nao tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro, twĩ moko-inĩ maku, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgĩtĩkia wĩ Ngai na nĩ watũigua. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ arotũigua na tũhingũrĩre mĩrango, arotũhingĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ tondũ nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ
thĩinĩ wa raini ya mũgwanja, kũguũrĩrio ithatũ thĩinĩ wa raini ya mũgwanja. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai ũrĩa twendete. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia, mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaaga ũngĩhingũra. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkaana rĩĩtwa rĩakwa. Mwathani mũtheru arotũiguĩrĩra tha. Kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ wa Philadelphia, ũgĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, na kanitha wa Philadelphia nĩ makanitha mamwe marĩa tũthomete ũhoro wamo mũno, na nĩ kanitha ũrĩ hinya waguo, na nĩ kanitha ũrĩ ũhoti waguo ona ũmũthĩ. Na maandĩko matheru ma Ngai nĩwe mararĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona kĩa Ngai, gĩtina-inĩ kĩa wĩra wa Ngai, na gĩtina-inĩ kĩa ũhoti wa ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩgongona kĩrĩa we ũĩ, kĩrĩa we ũmenyete, na kĩrĩa ũthurĩirwo rũciinĩ rũrũ gũkorwo wĩ thĩinĩ wakĩo. Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Mĩrango ĩrĩa yothe yanageria kũhingwo nĩ mũndũ, ũyũ Ngai nĩ egũkũhingũrĩra through kĩgongona gĩake. Tondũ nĩ mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia, werirwo mwandĩkĩre ũrĩa mũtheru oiga. Ũrĩa mũtheru nũ? Nĩ mũrĩithi wa arĩithi, mũthamaki wa thamaki, mũtheru wa atheru. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, o ũrĩa wa ma. Gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhingũro kĩa irathimo ciaku. Kĩhingũro kĩa irathimo ciaku kĩna Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga mũrango ũrĩa Jehova Ngai witũ ahingũrĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga mũrango ũrĩa we ũhingũrĩirwo nĩ Ngai. Gũtirĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ũrĩa ũroiga nĩ ũrĩa mũtheru. By the way, ũnyite haha mũno, tondũ ti andũ othe maroiga mũrango waku nĩ mũhingũre. Ũrĩa ũroiga nĩ ũrĩa mũtheru, ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũroiga mũrango wakwa nĩ mũhingũre ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, nĩ ũrĩa mũtheru, hatirĩ ũngĩ. Na ndahana ta niĩ, na ndahana tawe, to niĩ no henanie, we no ũhenanie, no ũyũ nĩ ũrĩa wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. O ũrĩa nake wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, ũrĩa wahingũrĩire Daudi ũthamaki, akĩmũruta rũũru-inĩ rwa mbũri, akĩmũruta gĩthaka through maguta,
Daudi ndarutirwo gĩthaka nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ tũtindaga tũgĩtia andũ maratathi ona mawabici-inĩ. Ndarutirwo gĩthaka nĩ maratathi ma PhD kana ma doctorate ta iria twĩ nacio, ti macio mamũrutire gĩthaka. Nĩ mũrango wahingũrirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwenda Daudi, o ũguo tu. Na tondũ ciĩranĩro ciake nĩ ciama, gũtimenyekaga kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai ende Daudi. No akĩruta ũira wake, oigire nĩonete mũndũ mahanainie ngoro. Ngai witũ nowe ũngĩhota gũtũhingũrĩra mĩrango. Ahingũrĩire Daudi na akiuga nyũmba yake nginya no mũthĩ ndĩgathengio tawa, gĩtugĩ kĩa wathani gĩtigathengio gwake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Akĩenda Daudi akĩmũruta rũkũngũ-inĩ, akĩmũruta rũrua-inĩ rwa mbũri, akĩmũruta bibi-inĩ cia mbũri, akĩmũtwara nyũmba ya ũthamaki, tondũ mũrango ũrĩa ahingũrĩte wa Daudi nĩ wa ũthamaki. Amũgereirie moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli, no getha tu amũitĩrĩrie maguta. Namo maguta wĩra wamo nĩ gũkwehereria makwehagĩrĩria ithukĩ. Na maguta marĩa ũitagĩrĩrio nĩmo mairagwo, we ndũiragwo. Ũngĩikara wĩ mũndũ no mũndũ ũngĩirwo nĩ mũndũ na ndũngĩnoticĩka nĩ mũndũ. Maguta marĩa ũitĩrĩirio na marĩa njitĩrĩirio nĩmo manyararagwo. Tarĩ mũtakĩrĩ mbara na mũcai witũ na mũtirĩ mbara na arĩa tũciaranĩirwo nao, mũtirĩ mbara nao. Tarĩ ona kwanyu gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũrũagwo nake tiga we. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩrũagwo nakĩo nĩ maguta. Na nĩkĩo Daudi atũraga ateng'eranagio nake nĩ Saũlũ tondũ wa maguta ma Ngai. Ona ti mũndũ ũteng'eranagia nawe, ti Saũlũ wateng'eranagia na Daudi. Nĩ roho mũũru nĩguo maandĩko moigaga atĩ naguo roho ũcio mũũru nĩ wokaga ũkaingĩra thĩinĩ wa Saũlũ, agaikia itimũ akenda gũthecithania mũndũ ũgwĩtwo Daudi na rũthingo. Ũguo nĩ roho mũũru ũingĩraga thĩinĩ wa andũ nĩgetha mokĩrĩre maguta ma Ngai. Na nĩ ũũru gũtuĩkaga kũnia ka roho mũũru. Nĩ ũũru gũtuĩka kĩondo kĩa roho mũũru, ũtuĩke atĩ we nĩwe ũrakua mahiga ma gũikĩria andũ arĩa amũre mahiga. Kamondo nĩwe ũkuĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ũũru gũtuĩka bagi ona ya letha, ona ya rĩbo, ya designer, gwakoragwo atĩ bagi yaku mahiga marĩa meho nĩ magũikĩria maguta ma Ngai. Ngai arogũteithia na kũmanyarara. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona kanitha witũ nĩ mwandĩkĩre wa Theophilus Church, ũrĩa Ngai oigĩte nĩ oigĩte. Kĩgongona gitũ nĩ kĩandĩkĩre ũrĩa Ngai oigĩte nĩ oigĩte. Na ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka arĩtie ũrĩa wa ma. Onawe Ngai arĩtie igũrũ rĩaku ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kũrĩa hingũrĩte mĩrango nĩ ahingũrĩte, na gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka aũhinge. Na kũrĩa hingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũhingũra tiga gwĩtigĩra, tondũ ũrĩa ũgũtongoretie ahingũra nĩ ahingũra, na ahinga nĩ ahinga. Na nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga tene na tene. Ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkanĩrie hamwe na niĩ tũnyitanĩire twĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũkĩhoya mahoya ma rũcinĩ, mahoya ma ngwatanĩro,
ati mirango itu ni mihingure. Mirango yaku ni mihingure. Murango wakwa ni muhingure. Na wina hinya na uhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witu arokuririkana. Ngai witu arokuhotanira. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church. O ũguo Philadelphia yokĩirwo nĩ Ngai. Ngai confirm kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩre kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩa Theophilus Church. Na arĩa makĩnyitagĩrĩra nginya ũrĩa ũthambagia, nginya ũrĩa ũheanaga tũmaĩ twa kũnyua, Ngai ũmũkĩre, to mũrango nĩ mũhingũre. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nginya ũrĩa ũturagia iru, akahoera monthly prayers, akahoera ndungata cia Ngai iria irĩ kĩgongona-inĩ, akahoera na akanyitĩrĩra na ngoro theru, mahoya tu. Ĩtĩkia mũrango waku nĩ mũhingũre nĩ Ngai. No cio Ngai ahingũrĩire kĩgongona-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũũhinga. Mũraika ũrĩa wehokeirwo kanitha wa Philadelphia nĩ mũraika ũtarĩ guoya. Nĩ kũrĩ mũraika ũrĩa wĩhokagĩrwo o kĩgongona, na kanitha wĩhokagĩrwo o mũraika kana kĩgongona, na mũno mũno makanitha matiĩhokagĩrwo araika. Oko ndũrĩ wamenya, makanitha matiĩhokagĩrwo araika. Igongona nĩcio ciĩhokagĩrwo araika. Na Ngai nĩ arĩ gũthomithia na kuonia tofauti nĩkĩ. Kĩgongona o gĩothe kĩa Ngai gũtirĩ gĩtehokagĩrwo mũraika wakĩo. Na mũraika ũrĩa wĩhokagĩrwo o kĩgongona kũringanaga na ũthĩnjĩri ũrĩa igũrũ rĩheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. Ũtũmagĩrwo mũraika wa wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone okorwo mũraika nĩ arekereria roho wa ũrutani kũrĩ kĩgongona, andũ othe matuĩkaga arutani. Tondũ thĩinĩ wa kĩgongona nĩ kũrĩ na mũraika wĩkuo. Andũ arĩa othe mendete ũhoro wa kiugo kĩa Ngai rĩ, matekũgũtũkĩrwo gũthomithio kahora rĩ, ũkona nĩ waingĩ. Andũ arĩa othe mendete gũthaitha Ngai rĩ, na kũhoya Ngai na mana roho rĩ, ũkona nĩo me kĩgongona-inĩ kĩu. Ona ũkaiguaga nginya kĩrathimo gĩa cũcũ mũkũrũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩu, kana gĩa kana kanini, kĩrathimo kĩu nĩ ũraigua kĩna hinya wa Ngai, tondũ wa ũhoti ũrĩa ũhetwo kĩgongona. He kana kandehagĩra thwiti o Sunday kairĩtu, na Ngai akarathime na akahithage mũno. Gũkaga kaniha gakanjĩra, najua umechoka na umeng'ara huku. Gakandehera thwiti ici igĩrĩ cia tropical o Sunday. Na rĩrĩa gwĩka wega rĩ, ngareherwo inya. Ũguo rĩrĩa ndareherwo igĩrĩ nĩ menyaga ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo. Na twana tuothe tũkaga tũkanjĩra, unajua jana mimi sikulala mzuri, nilikuwa na homa, hebu niombe kesho ni shule. Tondũ mwana ũcio kĩgongona-inĩ kĩa mahoya. Wĩgokĩte gakanjĩra atĩrĩrĩ, unajua tulikosana na brother yangu, na nikamwambia juu kesho ni Sunday, nitaenda niambie bishop akuombe uache tabia baya, na mimi niombewe nisikuchukie kama ndu. Tondũ mamenyerete ũhoro wa mahoya, na nĩguo na marutagwo nĩ mwarimũ wa Sunday school. Mwathani arogocwo. O ũndũ ũrĩa wĩhokeirwo o mũraika. Ũmũthĩ araika me wĩra-inĩ, no thikĩrĩrie wega na ũnjigue, makĩhingũra mĩrango ya mũndũ ũrĩa ũrenda kũhingũrĩrwo. Na mũrango ũrĩa ũkũhingũrwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũũhinga. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ andũ aitũ, na ti gũthiĩ kũũru, nĩ gũthiĩ kwega. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩakwa. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩakwa. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku, na ũhoti wa Ngai ũtwarane hamwe nawe.
na hinya wa Ngai wonekana igũrũ rĩaku. Tũtigũtũra tũinaga tũrĩ ahingĩrĩrie, tũtigũtũra tũinaga tũrĩ aroge, tũtigũtũra tũinaga tũrĩ ahoere ũũru. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tondũ mũraika wa Mwathani ũrĩa mũtheru ũrĩa waragia ma, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga na gũtirĩ hĩndĩ gĩtahingaga ũrĩa tũrenda, araria ma, na ũrĩa aria nĩ aria, na mĩrango yothe mĩhinge nĩ mĩhingũre, na mĩrango ĩrĩa tũrahingũrĩrwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhota kũmĩhinga. Ona rũcinĩ rũrũ mũrango ũrĩa ngũhingũrĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Ona we mũrango ũrĩa ũkũhingũrĩrwo gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũũhinga, tiga kũmaka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mahingũrĩrwo mĩrango ya kuma mathĩna-inĩ ma mĩrimũ ĩrarĩ morage na manine, mũrango wahingũka wa gũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ mahingũrĩrwo mĩrango ya mathĩna maingĩ mũno, mateng'eretio nĩ mathirĩ itherero na mwena na mũhuro. Ngai akũhe njĩra ya kũruta wĩra na kĩo mathirĩ macio marĩhĩke. Mũrango ũcio nĩ mũhingũku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ matũũraga mamakaga kũrĩa marutaga wĩra, to matiramenya kana gwĩ kambuni kana gũtirĩ. Ngai nĩ ahingũrĩte mũrango. Nĩ kũrĩ matũũraga mainainagio nĩ mekũbutwo wĩra nĩ supervisor wao na akamathiĩra mũno, tiga kũmaka. Kwĩ mũrango mũhingũre igũrũ rĩaku na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũhota kũũhinga. Na mũraika ũrĩa tũrekereirio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũhingũra mĩrango itũ. Rĩu mũkwenda tũgĩke atĩa? Nena kĩhingũro, cabi nyingĩ nene, tondũ ena cabi cia andũ aingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ ekũhingũrĩrwo kũringana na ũrĩa etĩkĩtie. O mũndũ ekũhingũrwo kũringana na ũrĩa thaithanĩte. Mahoya maku nĩ maigue, mũrango waku nĩ mũhingũre. Mahoya maku nĩ makinyĩte metha-inĩ ĩrĩa mahoya matheru makinyaga, marĩa twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩno. Bwana asifiwe sana. Atĩ matukanagio haiya na mahoya ma andũ arĩa athingu, arĩa mambatire tene. O thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno nĩguo twathomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mathaithana nĩ makinyĩire Ngai, na nĩ matukanĩtio na ũbumba mũthemba ũrĩa mwega, magakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũigua na gũtũhingũrĩra mũrango. Igongona rĩaku rĩgetĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Na rĩgakinyĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩa tha. Ngai agatũhingũrĩra mũrango. Igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka na rũcinĩ rũrũ, mũrango nĩ mũhingũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Igongona rĩaku rĩgetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa tha, like a sweet smelling incense. Nĩguo njĩragwo nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai haha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndatindaga agĩtangatha itugĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya mũrango waku nĩ mũhingũre. Ũretigĩra nĩkĩ? No kĩingĩrĩra mũrango ũyũ tiga kwĩhũgũra ta mũtumia wa Loti. Ndũkae kũũmĩra buremu-inĩ ya mũrango. Ingĩra ũingĩrĩte kwa hinya wa Ngai. Ingĩra ũingĩrĩte kwa ũhoti wa Ngai. Tondũ mũraika wa kũhingũra mĩrango nĩ agũtongoretie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya rũcinĩ rũrũ
nĩ ũtumumu wa kĩroho tondũ nĩ tũthomete ũhoro waguo. Ũthenge maitho-inĩ maku wone ti itherũ mũrango nĩ mũhingũre. Wone ti itherũ mũrango nĩ mũhingũre. Wone ti itherũ na ũigue biũ mũrango nĩ mũhingũre. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai arokũhingũra maitho wone mũrango nĩ mũhingũre, tondũ nĩ mũhingũre. Na Ngai nĩ atũhingũrĩire mũrango. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Ũcio nĩ Jehova ũraria. Kwĩna mũrango wĩ mbere yakwa na nĩ mũhingũre. Ngai hingũra maitho nĩgetha ndĩwone, na ngerere mũrango gatagatĩ, na ndigathi na rwere, na ndigathi na kĩhutatĩ. Athii na kĩhutatĩ mũroconoka. Mũrango wakwa nĩ mũhingũre, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Onawe mũrango waku nĩ mũhingũre na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Na ti atĩ Ngai ndoĩ ciĩko ciaku. Bwana asifiwe sana. Ti atĩ Ngai ndoĩ ũrĩa ũtariĩ. Ngai nĩ oĩ ũrĩa ũtariĩ ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ Ngai nĩ oĩ. Tiga kũũria ona ũrĩa noĩ kũhingũrĩrwo mũrango na nĩ mwĩtia mbia cia igoti. Ona ũrĩa noĩ kũhingũrĩrwo mũrango na nĩ mũfarisai. Ngai nĩ oĩ ciĩko citũ ithuothe na nĩ oĩ tũtirĩ perfect. No mũrango nĩ ahingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩ njũĩ na ndũrĩ mũkũrũ kĩroho, ona ndũrĩ mũgima kĩroho, tondũ nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩ agima kĩroho, no nĩ ndakanirie andũ gũcoka kuuga ũguo atĩ nĩ ũyũ ũcio nĩ mũgima kĩroho. We ũcio nĩ mũkũrũ kĩroho. Oi, niĩ nĩ ndutĩte andũ wega. Bwana asifiwe sana, ũrĩa Ngai ahotithĩtie. Ngai nĩ oĩ ciĩko ciaku. Ngai nĩ oĩ wonje waku. Ngai nĩ oĩ ũhũthũ waku. Ngai nĩ oĩ ũtana waku na nĩ oĩ ũkarĩ waku. Nĩ oĩ ciĩko ciaku. No mũrango mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũhingũre. Na ũraũhĩtũka na ũkarĩ waku. Ũrahĩtũka na ciĩko icio ciaku iria igũteithia Ngai na ikũgocithia Ngai. No Ngai nĩ akũĩ. Tĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na ona amenyete ciĩko ciaku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mena hinya hanini na mena ũhoti hanini. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mekũgera mũrango ũyũ matũire mamenyereire uge wa Jehova. Na nĩ kũrĩ matarĩ makana rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Mũrango nĩ mũhingũku. Atĩ ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Ũguo kwĩ hĩndĩ waikĩtio mwaki-inĩ wa kũgeria ũkane Jehova. Kwĩ hĩndĩ waikĩtio ruo-inĩ ũgerio kuga, ũgerie uge Jesũ ti mwathani. No ũkiuga nĩ mwathani o ruo-inĩ rũrĩa warĩ naruo. O kĩgeranio-inĩ kĩrĩa warĩ thĩiniĩ wakĩo ndwakanire Jesũ. Ona kana nĩ mũgithi-inĩ gũthiĩ ũgĩthomaga Bibilia gwa Ithĩramu, ndwakanire mwathani. Mũrango waku nĩ mũhingũre. Ũndũ ũcio wiki tu wa kwaga gũkana rĩtwa rĩa mwathani na kwaga gũikara na mũikarĩre wa ndũrĩrĩ na kwaga gũkana rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, mũrango waku nĩ mũhingũre. Na ũnjigue na ũnyite na wĩtĩkie. Na ndakwĩra ndũgakinye buremu-inĩ ya mũrango wĩhũgũre. Tĩ kana ũhane ta ũrenda kũingĩra na kĩhuta atĩ ingia straight, tondũ nĩ ũramenya kũrĩa ũrathiĩ. Na ndũgathiĩ ũkĩhũgũraga arĩa me thutha. Focus. Bwana asifiwe sana.
na ndugathii ukiroraga thii uruthiriirie mutharaba. Ndio ni gukire andu menyokoaga makenyokora magathi makiroraga. Andu maraiga ndi smart riu thati mwitio ni kuingira murango-ini utegwitigira na witikie Ngai murango waku ni muhingure, tondu nduigana gukana ritwa ria Jehova. Kwi hindi wakorirwo ni munene waku ukihoya wabici agikuria kwani naombanga huku na huku kwetu hatuswali. Ni kuhoya ndirahoya Ngai uria njitikitie, nduigana gukana ritwa ria Jehova. Ngai ni ahingurite murango waku. Kwi hindi werirwo ndukanacoke kuhoya nyumba-ini iyo urutaga wira, ukiuga ni ndihoyaga Jesu uria njitikitie na wi bururi wa ugeni, kwaga gukana ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo, utekumaka kana ni ukuragwo, murango waku ni muhingure. Murango waku ni muhingure. Kwaga gukana muhonokia, kwaga gukana muriithi mwega na gutura umenyereire uge wa Ngai, murango waku ni muhingure. Mwathani arogocwo. Giko giki tu gia kwaga gukana mwathani na gia kwaga gukana kiugo kia Ngai na gia kwaga guconoka gukua Bible kundu gutakuagwo, giko kiu tu murango waku ni muhingure. Tinduigana kungana urecio ni gukana kuriku katari kuu ndwakanire mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo we wire fo ya iguru muno tondu wi thiini wa Roho Mutheru gukira Petro atari thiini wa Roho Mutheru. Ndukanite mwathani, ndukanite Jesu Kristo. Uguo Ngai ni atuhinguriire mirango, ariu na arithe witu, na mirango iria tuhinguriirwo gutire mundu ukuhota kumihinga. Ndugakane mwathani witu Jesu Kristo, ndugakane. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. He hindi mwe ndi mahoya-ini ndaingirire nduka itagwo tauni yendagio mabuku, kendia kumigweta ritwa, yendagio mabuku, na ndoimite mahoya-ini ma thiku 7 ndaingira ngigirio kuingira ni muhindi ucio, ngimenya ni kiria arona na kiria kiramucina. Akinjira pana hatuzi na hindi andu maihurite nduka-ini, wari uhoro muritu muno, na ni ndikana ndathia kugura mabuku ma Nding'uri na Waithira. Ngirwo ndikaingire na ngirwo ndikwenderio, na mari mabuku maingi. Ndiambicanire tondu ndakorirwo gwicinwo wood iria ciao, na arugamite ha murango-ini na uyu ungi haha mukagera gatagati ka wood wi haha murango-ini. Ngirwo pana usingie, ngirwo ondoka hawa ingie waende wanunue, we usingie. Ngimwira si hata mimi nataka kununua. Akinjira pana hatukutaki huku na matinjui, ndakuhe horo wa Nairobi ino. Ngiregwo ngure mabuku tondu nikuo andu othe metikitie mabuku me raithi. Nie ndiamakire, ndiambicanire, ona ndiaririe undu. In fact, ona ndiagurire mabuku, ndathire stage ngiingira ngari ngiinuka Ozimmerman. Na ndio ni kuria twambiriirie Theophilus Church. Ngai itu ni mwihokeku. Ngikinya nyumba hagiuka mutumia hiuhite, akinjira woi Baba Waithira, Baba Rahab,
ndathiĩ kũgũra mabuku ndagũra mabuku marĩa matagĩrĩire. Hihi no ũkorwo ũgũrĩire aya mabuku na ngwendaga tũcenjanie. Ũnengere mbeca tongũrire mabuku ma kĩrathi kĩa igũrũ na ciana ciake cia kĩrathi gĩa thĩ nĩ gũtũmana atũmanĩte. O ũrĩa list ĩhĩtanaga nake mũthuri wake agĩũka akiuga hapana, reke tũhande mabuku macio nĩgetha Ngai arathime gĩthomo gĩa ciana citũ. Kũrĩa nĩ hingĩrĩirio kũingĩra, no Ngai egũthagathagĩte mũndũ oke ahande mabuku. No mũthĩ ũcio ciana ciake induaga wega mũno na atũraga o hau Zimmerman. Mwathani arogocwo. Ũguo mũrango ũhingagwo ũkĩhingũrwo ũngĩ. Ndiagũrire mabuku, niĩ ndaikario na ngiri ciakwa 4 haha anga na magana, anga ciothe ciaimaga mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Gwĩ kũndũ ũngĩgirio kũingĩra ndũngĩingĩra na hinya. Ũguo mũroiga nĩguo. Ũcio Ngai nĩwe njĩtĩkĩtie na ndigũtukania Ngai wakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na kambuni ĩyo nĩ twarĩ na thĩna nayo tondũ nĩ ĩkĩhingũrwo harĩa Karioko. Nĩ ndorĩtie wĩra kuo. Na tũkĩhingĩrwo thĩinĩ marute magongona mao. Mathĩnjaga nyama ikahĩhio, kĩrĩa juici ĩkaigwo hau. Mũkahingĩrwo na mũtingĩrĩa. Cicoke cioyo itwarĩrwo Ngai wao. Niĩ ndathire ngĩikara thĩ ngĩoya nyama ngĩrĩa, ngĩnyua juice na ngaigua ndĩna thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko na kabiribiri kao. Nona kabiribiri keho gakoragwo ge karũrũ getagwo kanũgũ. Magĩũka magĩkora nĩ ndĩire. Makiuga ũũ. Ngĩmera Mungu wangu ukiombea kitu ũgĩtherie. Mungu wangu hana shida. Niĩ ndikũnyitanĩra na ngai cianyu. Na ndarĩire tũrũbaru tũigana ũna we twa mbũri. Mũnyakani atĩ mathĩnjĩte mbũri ndũrũme. Ai ndũrũme no ĩkĩrĩ ndũrũme ya igongona. Ndũkanetigĩre. Ngĩingatwo na niĩ ndionire wĩra. Na ndaikarangire ingĩkona wĩra. Mũrango ũcio ũkĩhingwo, ndiarĩ nyandĩkwo kũu. No wa mwarĩa managa kũnyenderia mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ciana itiakĩagire gũthoma. Ũrũme nĩguo gũtũma ũgerere mũrango-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩtheria irio tũkĩrĩa. Na arĩa metĩkĩrire Akristiano makĩrĩa. Ana haha mũhuro nĩo matarĩire. Tondũ nĩ magongona. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ ũndũ. Territory-inĩ iria ciothe ũrĩ gocithia Ngai waku na ndũkanakana rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku. Ndũkanakana rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku. Ndũkanakana rĩtwa rĩa Ngai wĩ harĩa ũrĩ. Igũrũ rĩtirĩ rĩaremwo nĩ kũrũĩrĩra andũ arĩo na rĩtirĩ rĩatorio nĩ mbara. Atĩ na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Ta rĩu tũtingiuga nĩ tũrakana tondũ ithuothe tũrĩ Akristiano nĩ kwambararia tũrambararia Ngai witũ. No wĩkore wĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo wĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa matetĩkĩtie. Ya gũkorwo wĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa mahũraga Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkanamũkane. Mũrango nĩ ũkũhingũrwo na nĩ mũhingũre nĩ kwaga gũkana Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango. Ngai nĩ thengio nĩ gũkinyanĩria mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ. Watwĩrĩra ciĩrĩro cia goro ũũ. Watwĩrĩra maũndũ ma bata ũũ. Atĩ nĩ ũtũhingũrĩire mĩrango. Ona ũyũ wonje witũ no ũhũthũ witũ. Ngai no ũtũnyitĩte guoko tondũ wĩ Ngai.
Ti-itherũ thakame no njigũ mũtharaba-inĩ. Ti-itherũ we wĩ mũthamaki wa thamaki. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ti-itherũ thamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Wĩ Ngai witũ. Wĩ Ngai mwene ũhoti. Tũtigana gũkana rĩtwa rĩaku na tũtikũrĩkana. Na nĩ tũgũtũũra tũmenyereire uge waku Ngai. Ona ũyũ ũhũthũ witũ ndũnaigua thĩna gũtũhingũrĩra mũrango. Mĩrango ya ũtonga nĩ watũhingũrĩra. Mĩrango ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ watũhingũrĩra Ngai. Mĩrango ya gũtũthara nĩ watũhingũrĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Mĩrango ĩno wahingũrĩra kĩgongona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga. Mĩrango ĩno wahingũrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga. Mĩrango ĩno wahingũrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno we mũhingũri wa mĩrango. We Ngai mwene hinya, we Ngai mwene ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ mĩrango ĩno watũhingũrĩra. Nĩ tũgiĩkĩte ihinda iraihu. Nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda inene. No nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩria mũrigo na watũhingũrĩra mũrango mũthenya wa ũmũthĩ. Watũhingũrĩra mĩrango ya maũndũ matiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhũthĩrie mũtũrĩra na mũikarĩre tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtũũgĩria. Nĩ twagũtũũgĩria na twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ mĩrango ĩno wahingũrĩra rũcinĩ rũrũ na gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũmĩhinga. Nĩ thengio nĩ mĩrango ya ũgitĩri. Nĩ thengio nĩ mĩrango ya ũtugi na ũtungata waku. Nĩ thengio nĩ kũhingũra mĩrango ya ũtungata Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũhingũra mĩrango ya ũrutani. Nĩ thengio nĩ kũhingũra mĩrango yothe Mwathani ya gũgũtĩithia na gũkũgocithia mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ wahingũrĩra mĩrango ya ũgima wa mwĩrĩ. Wamaruta thĩna-inĩ ũrĩa moima thĩinĩ waguo. Wamaruta gĩkuũ-inĩ kĩrĩa megwathĩrĩirio nĩ mĩrimũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ waya wahingũrĩra mĩrango ya muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ waya wahingũrĩra mĩrango ya kũhona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ waya wahingũrĩra mĩrango ya ũthii wa na mbere. Biacara-inĩ cianyu nĩ mwahingũrĩrwo mĩrango. Mawĩra-inĩ ma moko manyu nĩ mwahingũrĩrwo mĩrango. Ngai witũ aromũririkana na mwĩke wega. Ndarathima biacara cianyu na meciria manyu mũgĩciruta. Ndarathima mawĩra ma moko manyu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũroigua no tũhingĩrie. We ũrathimaga mawĩra ma moko marathime. We ũtwaranaga na andũ aku wĩgocithie. Jehova Jireh, Ngai kĩgongona kĩa ma. Mĩrango ĩno wahingũra mĩero ya biacara cia andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ĩno wahingũra mĩero ya mawĩra ma andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhoti na kĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno. We mũhingũri wa mĩrango. We wambararagia na gũtirĩ ũngĩnyihia. We ũtũũgagĩria na gũtirĩ ũngĩgũithia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtuga rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango. Watũhoneria andũ aitũ arĩa twĩtanĩtio nao. Watũhoneria athuri. Watũhoneria atumia. Watũhoneria anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ mĩrango ya ũhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango ya ũgitĩri. Na ithuĩ mũthamaki nĩ tũmenyereire rĩtwa rĩaku
na nĩtũkũrĩtĩithia na tũtikũrĩkana, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba,
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa mũnabii Isaia, nabii Isaya, mũrango wa 22, chapter 22, verse 22. Na wakinya hau uge amen. Arĩa makoragwo na Biblia na karamu na ibuku, tene tũigaga ibuku na karamu na karatathi. Tĩoya karamu na karatathi, karatathi nĩ ũgũte. Rĩu Ngai agĩtũ upgrade, tũkĩhota kũgũra nginya mabuku ma kwandĩkaga ũrĩa twathoma, na tũkĩhota nginya kũgũra ibuku. Ngai agĩtũhe mbeca, tũkĩhota nginya kũgũra ibuku rĩa iroto na rĩa maandĩko. Ibuku rĩa iroto rĩkoragwo kando, no ibuku rĩa iroto rĩnyitanaga na rĩa cioneki. Ngai nĩ atũrathimĩte na karamu ga kwandĩka. Ngai agĩtũhe ibuku ta rĩrĩ tũkandĩkaga maũndũ marĩa tũrathoma maritũ, marĩa tũrarathĩrwo. Ngai nĩ atũteithagia kũhota kwandĩka. Ndũkanetue special mũno atĩ we ndwandĩkaga nĩ ũnyitaga mothe. Ngai nĩ atĩĩte maandĩko, ũguo atĩĩte maandĩko make maya mekĩrirwo ngoro-inĩ ya mũwandĩki kũringana na ibuku rĩa Timotheo 3. Ũguo noguo ona ibuku rĩrĩ Ngai atĩĩte rĩu rĩaku, ũguo wandĩkaga, tondũ nĩ akũririkanagia ũrĩa ũiguĩte na prophecy iria irĩ kuo, na ũkaririkana ũrĩa ũplenjete wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngwĩrutanĩria, ĩyo nĩ pledge. Nĩ ngũhunjia, ĩyo nĩ pledge. Tondũ rĩngĩ maigua pledge meciragio ya mbeca. Nĩ ngũhunjia, ĩyo nĩ pledge. Ũkarora kana nĩ ũhingĩtie. Mwathani akũrathime mũno na Ngai agwĩke wega. Nĩ tũretĩkia gũtirĩ mũrango ũtarĩ mũhingũre igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mothe ũrerirĩria nĩ ũkũmamũkĩra. Kĩrĩa gĩaku gĩothe ũrabatara mũrango nĩ mũhingũre. Na ũmũthĩ mũtikae kũriganĩrwo nĩ mũnyitagĩrĩra mũno mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe kuma thaa 9:30, na nĩ njũĩ ndirahĩtia, no nĩ ngũrora time ĩrĩa ndandĩkĩirwo nĩ Margaret hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Jambo Radio no platform ĩmwe itũ tũhetwo, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no ngũcoka studio ndoimĩra, na no ndĩrĩcoka hwaĩ-inĩ. Na hwaĩ-inĩ rĩngĩ ngĩigua nĩ ndanogerera, niĩ nĩ ngomaga na ngahurũka, na nĩ njũĩ nĩ mũ-understandaga mathaa marĩa ndokĩra, ngathiĩ ngatindatinda ũguo, ngacoka ningĩ mĩtambo-inĩ, tũgathiĩ 1:00 kana 1:30, ngacoka ningĩ ũguo ũkaigua kamwĩrĩ kau nĩ kanoga. Nĩ Ngai ũno ũtũheaga hinya, na nĩ Ngai ũno ũtũheaga ũhoti. Ũguo ũngĩona Wednesday ĩrĩa ndaingĩra nginya hwaĩ-inĩ ũkera Ngai nĩ thengio. Wona ndaremwo ũkambararia Ngai, ũkoiga ndungata yaku nĩ komire, na rĩu Mwathani kĩmwarĩrie na iroto na cioneki. Gũtirĩ handũ tũtekwambararĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega kwĩrutanĩria rĩu twĩna hinya, tondũ nduma nĩ ĩgũka. Na no wega tũhoere Jambo Radio rĩrĩa tũratungata ũtungata ũcio, nĩgetha ũkinyĩre andũ aingĩ, tondũ nĩguo wendi wakwa. Tũkahoyaga mũno na tũkera Ngai ona aririkane arĩa mamĩrũgamĩrĩire gĩtaũ na andũ arĩa angĩ, nĩgetha magĩe na favor ya Ngai.
na mũrango ũhingũke wa mĩrango ĩhingũke ya mĩthemba mĩingĩ. Ndũkanaire platform ta ĩyo ũhetwo kana ũmĩtharaũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo tũkĩhoya na Jambo Radio tũkamĩririkanaga mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo twĩ hamwe na tũnyitanagĩra na inyuĩ online YouTube, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mĩrango kũhingũrwo, nĩ ngwenda tũkindĩre ũhoro ũcio na ibuku rĩa Isaia nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli, na tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia chapter 22 verse 22, na nĩ njũĩ nĩ mwakinya hau na nĩho tũrĩ. Tuonire story nyingĩ tũtigane nacio, tũkoragwo tu na kiugo kĩa Ngai gĩgateithia andũ. Ona gũtuĩka maandĩko nĩ marĩtie ũhoro ũrĩa wĩranagwo, na nĩguo rĩngĩ tũkĩambaga kwaria na kuga. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 22 kwambĩrĩria harĩa 22. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi-rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake atuĩke mũhingũranĩri. Ta maka wahingũrĩrwo mũrango nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, na gũtigie mũhinganĩrĩria, na ahinganagĩrĩrie na gũtigie mũhingũranĩri ona atĩa. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ona atĩa mũhingũranĩri, ona atĩa, ti ona arĩa. Bwana asifiwe sana. Kana nĩtathoma wega? Thĩinĩ wa raini ya 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na ndĩmuohorere handũ. Haha nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega na matũ mothe. Na ndĩmuohorere handũ harũmu, aikare ho ta mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ, atuĩke o gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩriri thĩinĩ wa nyũmba ya ithe. Mũrango ũrĩa Ngai arakũhingũrĩra, na ũrĩa Ngai akũhingũrĩire, na ũrĩa Ngai ahingũrĩra, tũkũhana tarĩ kũhũrĩrwo tũhũrĩirwo na mũcumarĩ. Ũrĩa mũcumarĩ ũnyitithanagia joint kana ũrĩa ũnyitithanagia rũbaũ kana mwako-inĩ ũrĩa ũhũthĩkaga, ũkũrũma ũguo, na mũcumarĩ wahũrĩrwo wĩ mwerũ, ũkĩrutwo ũrĩa kerĩ ndũkoragwo wĩ mwerũ, ũguo ndũhũthĩkaga rĩngĩ. Na wahũthĩka ũhũthĩkaga na mathĩna maingĩ. Rekei tũikare tũrũmĩte wega tarĩ mĩcumarĩ-inĩ tũhũrĩirwo, tarĩ rũbaũ-inĩ tũhũrĩirwo, ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Atĩ tũtingĩtigana na wĩra ũyũ, tũtingĩtigana na wendo ũyũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũtingĩtigana na ũtugi ũyũ wa Ngai witũ. Tũnyitane na mũcumarĩ na rũbaũ, na ngwatanĩro ĩno ya kũnyitithania ya mũcumarĩ na rũbaũ ĩkorwo nĩguo tũnyitithanĩtio na kiugo kĩa Ngai, na ĩkorwo nĩguo tũnyitithanĩtio na ũhonokio, na ĩkorwo nĩguo tũnyitithanĩtio na wĩtĩkio. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai ũyũ nĩ Ngai, tondũ ngwatanĩro ya mũcumarĩ na rũbaũ nĩ ĩtũmaga nyũmba ĩrũme, nĩ ĩtũmaga handũ harũme harĩa harakwo nĩ bundi. Handũ hau ona ũngĩthiĩ ũina-inĩ ũguo hahũrĩirwo mĩcumarĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũiguaga handũ hau nĩ harũmu. Ngai witũ arotũteithia. Rekei tũikare ta andũ mahũrĩrĩirwo rũbaũ-inĩ, tũgĩe na ngwatanĩro ya mĩcumarĩ na rũbaũ. Tondũ maandĩko maroiga
atĩ egũikara tohereirio handũ harũmu, aikare hota mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ. Rekei tũikare tarĩ kũhũrĩrwo tũhũrĩirwo honokio-inĩ. Tũikare tarĩ kũhũrĩrwo tũhũrĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũikare tarĩ kũhũrĩrwo tũhũrĩirwo wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. Nĩ tondũ gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ na riri thĩinĩ wa nyũmba itũ, thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi. Gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ na hinya thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ. Gĩtĩ gĩa ũtungata kĩrĩ na hinya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na ithuĩ tũikare tarĩ kũhũrĩrwo tũhũrĩirwo na mĩcumarĩ, ũrĩa yanahũrĩrwo handũ hagĩakwo na hakarũma mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ andũ mahũranĩrio na rũbaũ na matikoime ho. Maikare tarĩ kũhũrĩrwo mahũrĩirwo, mahũthĩke ta ũrĩa mĩcumarĩ yanahũthĩka, na ta ũrĩa kwanagĩa ngwatanĩro ya mũcumarĩ na rũbaũ, na handũ hau hakarũma wega. Ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ wa mũrango kũhingũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũikare tarĩ kuohererwo wohereirwo handũ, ũrĩa Ngai arerĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Onawe ũikare tarĩ kuohererwo wohereirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ikara tarĩ kuohererwo wohereirwo kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ũndũ atĩ ndũngĩinainĩka nĩ ũndũ na ndũngĩmakio nĩ mũndũ. Ikara tarĩ kuohererwo wohereirwo, kana tarĩ kũhũrĩrwo ũhũrĩirwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani. No ũrũme wega, ũikare hota mũcumarĩ ũrĩa ũrũmaga rũbaũ-inĩ. Ũikare wega ho ta ũrĩa rũbaũ rũgĩa na ngwatanĩro na mũcumarĩ, no ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. No ũgakoraga mwaka ũcio nĩ mũrũmu, no ũrũmĩtio nĩ mũcumarĩ kũhũrĩrwo na ũgakindĩria hau. Rũbaũ rũu nĩ rũrũmu na nĩ rũnyitithanie na rũu rũngĩ, no rũnyitĩte wega na rũkarũma wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaruo na mũcumarĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũrũme wega wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũrũme wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũcumarĩ ũnyitithanĩtie rũbaũ wega, ona kũira mbura ndũmakaga, ona rũhuho ruoka ndũmakaga. Ũkoragwo ũkĩra rũbaũ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, nĩ ngũnyitĩrĩire, ngwatanĩro itũ nawe nĩ njega. Ngwatanĩro ya cuma na rũbaũ nĩ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ĩhũthĩkaga moko-inĩ ma ũũgĩ wa mũndũ, na ũũgĩ ũcio ũheanĩtwo no Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ngwatanĩro yaku ĩrũme wega na wĩmenye na wĩtaũkwo. Maũndũ marĩa wonete na marĩa ũiguĩte, nĩ ũrabatara gũtua matua ma gũikara tarĩ kũhũrĩrwo hũrĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkainainio nĩ huho, ndũkanainio nĩ mĩario, ndũkanainio nĩ mĩkĩre ya maũndũ, ndũkainainio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ mũrango nĩ mũhingũre na ũhingũrĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũmba ya ũthamaki ĩgũtũũra na riri, kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtũũra na riri nĩ tondũ wa ngwatanĩro, ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtũũra kĩrũmĩte wega nĩ tondũ wa kũnyitana. Ngwatanĩro ya mũcumarĩ na rũbaũ nĩwe ĩrabatarania wĩra-inĩ wa Ngai. Tũgĩe na ngwatanĩro tarĩ kũhũranĩrĩrwo tũhũranĩrĩirwo, na hakaga kĩndũ kĩngĩtuĩkania gatagatĩ. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ, na Ngai witũ arokũhe ũmenyo. Ngai arohe ũũgĩ na arohe ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngũgũcokerera laini ya 22. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake, atuĩke mũhingũranĩri na gũtigie mũhinganĩrĩria, na ahinganagĩrĩrie na gũtigie mũhingũranĩri ona atĩa. Na ndĩmuoherere handũ harũmu, aikare hota mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ, atuĩke o gĩtĩ gĩa ũthamaki
kĩriri thĩinĩ wa nyũmba ya ithe. Ona ithuĩ tũkũhũrĩrĩrio thĩnjĩri-inĩ ũyũ, tũgĩe na ũthĩnjĩri wĩna riri, ũhonokio wĩna riri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngwatanĩro ĩno nĩyo Ngai aretha. Na ngwĩre, ngwatanĩro ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ nĩyo Ngai aretha. Na nĩwĩgeragia kũhurunjwo mũthenya na ũtukũ na kũgayanio. No ndũkanamake, rekei tũikare ta mũcumarĩ ũhũrĩrĩirwo rũbaũ-inĩ. Ikara ta mũcumarĩ na ndũgakĩrwo nĩ mũcumarĩ na rũbaũ. Nĩ sample tũraheana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrũme na kũgĩe na riri wa Ngai na ũhotani wa Ngai. Ngwatanĩro itũ nawe nĩ ĩkorwo ĩhana ĩno ya mũcumarĩ na rũbaũ. Ndũgakorwo na ũhinga na niĩ, tondũ wakorwo na ũhinga na niĩ ndĩrathimwo, na niĩ ndirĩ na ũhinga nawe. Nĩ kũrumwo, nĩ gũthengio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie. Nĩ gũthengio thiritũ-inĩ ya andũ a Ngai. Ũhinga tu, o kũrĩra Ngai ng'ũrũ tu, o kwaga gwathĩka tu. Nĩgetha tũgĩe na riri, rekei tũikare tarĩ kũhũranĩrio tũhũranĩrĩirio na ta mũcumarĩ na rũbaũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Ngwatanĩro ĩno nĩwe ĩrabatarania, atĩ ikare handũ ta ndĩmuohereire, handũ harũmu. Aikare ho ta mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ. Onawe ikara hatarĩ mũcumarĩ ũhũrĩirwo, nĩgetha ũgĩe na ũgĩ na ũtaũku wa Ngai, na ithuĩ nĩ tũgakinya igũrũ. Ariũ na ithe witũ, niĩ nĩ ngona Ngai. Maitho makwa nĩ makeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ, na ti kũmuona tu, tondũ andũ othe maitho mothe nĩ makamuona, no nĩ ngatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndirĩ ndagĩa ũhinga wĩra-inĩ ũyũ, na ndirĩ ndakũrĩra ng'ũrũ, ona ndirĩ ndakuorota. Mwathani arogocwo. Tondũ ngoragwo hana tarĩ kũhũrĩrĩirio harĩwe. Niĩ ona wamena no ngwĩringagĩrĩria. Ona ũmenete piũ rĩrĩa ũigua ũmenete, njũkaga ngakwĩra Jesũ nĩ Mwathani, na ngagũthekia niĩ na ngathiĩ. Rĩu wĩ ũtigagwo ũrakarĩte wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ona angĩ mokaga kũigua ndĩroiga atĩa, makinyie riboti. Igua guo ndoiga nĩguo. Angĩ makoo mahana script writers. Oigire ona. Nĩ ũndũ wa thitango. Ndũkanetigĩre kwandĩkĩrwo thitango. Angĩ mokaga kũrũthĩrĩria. Kwĩna andũ aigana. Kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ. Kwanja wakwa ũngenagia mũno tondũ nĩ wakwa na Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ugai ameni. No arĩa mohithanĩtio tarĩ mũcumarĩ mahũrĩirwo, ngwatanĩro ya mũcumarĩ na rũbaũ, matienyenyaga ona matimakaga, no kũigua maiguaga na magathĩkĩra mũgambo wa Ngai, no gũkena makenaga. No arĩa magagaga hatirĩ ngwatanĩro ya mũcumarĩ na rũbaũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, niwe ũgacokererio riri wothe wa nyũmba ya ithe, ta ũcurĩtio harĩwe, ona watuĩka nĩ andũ a njiarwa ciao, kana arĩa meyongereire thĩinĩ wacio, ona arĩa ao matarĩ kĩene no makamũcuhĩrĩra. Ugai ameni hau. Atĩ onao arĩa ao matarĩ kĩene no makamũcuhĩrĩra. Mũrango ũyũ wahingũka ũgũcuhĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ, tondũ wĩna riri wa Ngai. Ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ nyũmba ya thoguo, ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ nyũmba ya nyũkwa, ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ arĩa mũciranĩirwo nao, tondũ nĩ mũrango wahingũrwo nĩ Ngai. No kũmateithia wĩna riri na mena riri. Mũrango wahingũrwo wa Jusufu, ng'aragu yoka, ihĩĩ cia ithe ciathire gũcuhĩrĩra ũtonga-inĩ wa Jusufu, makĩmwĩra tuoka kũgũra irio, matiamenyaga nĩ mũrũ wa ithe. Bwana asifiwe sana. Niwe ũgacokererio riri wothe wa nyũmba ya ithe.
we niwe wihokeirwo gucokererio riri wothe wa nyumba ya thoguo tocuritio hariwe ona watuika ni andu ajiarwa ciao no magoka kana aria meongereire thiini wacio aria meongereire ni kuga atia your brother akiri na mutumia ona agoka acuhiririo igie githire witu mutumia wa your brother ona ciana icio cia your brother ni tondu wa riri kana aria angi meongereire thiini wacio ni waigua macoke nao moke andu aria matari kiene onao macuhirire no makamucuhirira ugai ameni tondu murango wahingurwo ni Ngai murango wahingurwo ni Ngai itikira ucuhirirwo ni andu aingi okay o aria matarie taido cia muthemba no nigurirwo hanini mwathani arogocwo aria matarie taido cia mithemba wa ikombe na muthemba wa ndigithu ino ni sample ikoragwo heanitwo thiini wa ibuku ria Esara. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kumenyaga kiugo kia Ngai wega no gataukwo ni mugambo wa Ngai wega. Mwathani arogocwo muno. Na riri ha uhoro wa muthenya ucio ri Jehova munene wa ita ekuga ũ ati musumari ucio wahurirwo handu haguo uikare urumite ri ni ukamunyuka ukurwo urekio thi naguo murigo uria waurituheire weherio ni gukorwo Jehova niwe waritie uhoro ucio. Ungigira mabuku-ini ma nabii uhoro uyu urario uhoro wa musumari uria wahurirwo Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ngwataniro ya Mwathani na rubao na musumari Isaia akiratha akiuga ni gathengio mwiri uingirio kaburi-ini ucoke uriuke ume kuri aria akuo musumari uikare kando na rubao kando. Ngai witu arotuteithia ariu na aria ithe witu na Ngai witu arotuhotanira. Ngai witu aroturirikana. Ngwataniro ya musumari na muti uria Mwathani ambeirwo na Mwathani niyo ithui umuthi niyo ituhonoketie. Uguo ngwataniro njega numu niragia na hinya na uhotani wa Ngai, niragia na riri wa Ngai. Ngai witu aromurathima muno. Ngai witu aromuririkana ariu na aria ithe witu. Rekei tugie na ngwataniro njega itari no hinga kigongona-ini kia Ngai. Tiga guka kuruthiriria ikarathi uthikiririe uhoro. Tiga guka kurora no tatiraga. Ikarathi uthikiririe urutani wa Ngai. Tiga matuhuhu ma meciria. Tiga matuhuhu ma ngoro. Tiga matuhuhu ma kuona. Menyera meciria matikaruge. Menyera maitho maku matigatumumane. Menyera rumi rwaku rutikae kuora. Ngai witu ni mwihokeku. Tungata Ngai utari no ndu ungi witigiirie. Ngwataniro ya andu a Ngai ikorwo i njega. Ngwataniro itu ikorwo i njega na inumu. Mwathani Ngai witu amurathime utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini na twitikanirie mirango ni mihingure. Ni thengio ni gutuhingurira mirango. Thutha wa kirathimo gia gutuhingurira mirango watwira tugucuhirirwo ni andu othe aria twitanitio nao. Ni thengio Ngai. Tutigutwika kihinga kurio. Ithuĩ no guthi na mbere na kuhingura mirango ya riri. Ritwa riaku rirogocwo. Irathimo iria wandathima nacio murango uria wahingurira ndugutuma nduike wa kugia na mwitio nie no gukwenyihiria muno Mwathani na gukwambararia muno. Ni thengio ni kuhingura murango wa muikarire. Ni thengio ni kuhingurira mirango ya uturo. Ni thengio ni kuhingura mirango ya ugima wa mwiri. Ni thengio ni kuhingurira mirango ya finance ni tondu wa wira waku kiumbe.
Kwĩ hĩndĩ ndanehoka andũ magatiganĩria wĩra. Kwĩ hĩndĩ ndanakwĩhoka ũkambararia wĩra. Ũguo nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, wathaga andũ aku, arĩ ũngĩatha reke mathĩke nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kwĩ hĩndĩ ndanarũthĩrĩria arĩa mena hinya no makĩaga kũndeithia. No ndakũrũthĩrĩria ũteithio kĩonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Twĩ moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ wahingũra mĩrango nginya ya finance, reke tũrũthĩrĩrie rĩtwa rĩaku. Reke tũrũthĩrĩrie kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia. Reke twĩyohithanie na kiugo gĩkĩ gĩaku ta mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ. Ngai kĩgongona kĩa ngwatanĩro ya mũcumarĩ na rũbaũ nĩ twamĩona na nĩ twamĩtaũkwo. Reke tũikare tarĩ kũhũrĩrĩrio tũhũrĩrĩirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tarĩ kũhũrĩirwo tũhũrĩirwo ho. Naguo riri waku ũtũharũrũkĩre, hinya waku ũtuonekanĩre. Jehova ndũkanareke tunwo thimo, ndũkanareke tuorotwo, na arĩa magatwarĩra mũthenya barigici ũkamanĩka rĩera-inĩ. Arĩa magatuorota ũkareka mataũkwo we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ũhotani nĩ waku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ hinya na ũnene waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. We wĩ mũtheru ndũhana ta niĩ. Wĩ mũtheru ndũhana ta athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Kĩgongona gĩaku nĩ gĩtheru. Gĩikaro gĩaku nĩ gĩtheru. Jesu nĩ twagũtĩĩa mũno. Nĩ twakwambararia mũno we mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Nĩ twakena nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango. Na mĩrango ĩno watũhingũrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũmĩhinga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkũmĩtaũkwo na nĩ tũkũmĩgerera. Nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Mũrata wa Ngai, ithuĩ tũrĩ arata aku, thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku,
uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigitwo ni mutumia, mutumia utigitwo ni muthuri, ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku, igongona riri ni riaku. Ndukae kumaka tondu kiambiriria giaku na giaku ndera ni ukurikia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo haria murango-ini kuri megukuohorera kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Ukigiririo kuingira haha Ngai ni egukuonia ihonokero ringi. Ni tariki 7 mweri wa kanana mwaka-ini uyu turi wa 2026 kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini tugithĩnjĩrwo ni Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mĩrango nĩ mĩhingũku, na wĩtĩkie Ngai nĩ atũhingũrĩra mĩrango. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 nĩ ngwenda ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria Zekaria 6:1. Zekaria 6:1-5. Urore unjire uria kiugo kia Ngai kiroiga. Zekaria 6:1-5. Tukinyete thĩinĩ wa raini ya 5, uhoro wa nyamu ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba, nayo yambararĩtie mwena wayo na igũrũ, ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru 3 na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Ũyũ nĩ ũhoro mũhithe ũguũragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũguũragĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Na tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ kĩene Mwathani-rĩ, na tũtariĩ o ta tũkenge nĩ gũtũkũria ũratũkũria-rĩ, tũhe ũũgĩ no tũhe ũmenyo. Tacoka na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, Danieli 2:39, hanini mũno. Danieli 2:39 nĩ wamĩona harĩa ĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na thutha waku nĩ hakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku, na ningĩ hagĩe ũthamaki ũngĩ wa gatatũ wa gwathana gũkũ thĩ guothe, na ũcio nĩguo ũgerekanĩtio na gĩcango. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa ũthamaki. Na thĩinĩ wa Danieli 7 raini ya 6, raini ya 5 ĩroiga atĩrĩrĩ,
nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba, nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ, na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo, ũyũ nĩ watho, ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ũkĩra wĩrĩre nyama ingĩ ũcimĩrũkie. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ, na ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe ĩna na ĩkaheo hinya wa gwathana. Hau nĩho tũrĩ. Nĩ amahetwo hinya wa gwathana thĩinĩ wa thĩ. Ũthamaki ũrĩa wa thĩ wĩkuo rĩ, wĩna maroro ta ma ngarĩ, na wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩcukĩrwo na ũngĩoroterwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta wĩcirie ũhoro wa nyamũ ĩno ĩrũmĩte mbaru. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo mbaru nĩ kĩĩ. Ndĩrũmĩte mbaru cia nyama, cia mbũri kana cia ng'ombe. Ngai witũ arotũteithia ĩno nduba. Ũyũ nĩ ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũkoretwo wĩkuo thĩ na ũrĩa ũgũkorwo wĩkuo thĩ. Andũ makĩhehenjwo nĩ tondũ wa ũhoro na nĩ tondũ wa kiugo. Mĩrĩ ĩno ĩkoywo ĩgaikĩrio nduba. Kwĩ hĩndĩ kũrĩkinya tũburi tũnyire andũ, tũburi tũnyarare mĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mbĩrĩra ciage kwamũkĩra andũ. Ngai arotũteithia. Ũrathi ũyũ ũrorete gũkinyanĩra na kũhinga, no ũmwe waguo nĩ mũhingu. Na nĩ tũkũrora morathi marĩa mahingĩte, marĩa marĩtio nĩ Danieli, na marĩa marĩtio nĩ kũguũrĩrio, na marĩa marĩtio nĩ Sefania. Mũgendi wa gatano wa kanarĩ nĩ Zekaria. Bwana asifiwe sana. Na tũcoke maũndũ macio mothe tũthiĩ kahora kahora tũkĩmaringithanagia na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩgetha andũ matigage ũbuthi wa kuga kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũguũrio andũ matarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciugo ciaririo nĩ Mwathani nditũ mũno. Akĩra Saitani ũrĩa wĩciragia andũ mahona nĩ mekũmũtungata, ti mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo. Kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ngai witũ arotũteithia. Na kĩarĩtio nĩ mũthamaki Daudi. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũrathi ũyũ wa Danieli na wa kũguũrĩrio harĩa ũkinyĩte, rĩu ũhingĩte, andũ magacokio na thutha, makambĩrĩria kũriganĩrwo. Makambĩrĩria kũriganĩrwo. Tondũ Saitani nĩ arehete kĩriganĩro. Saitani ndarareka tũririkane kũrĩ morathi marahinga tũkĩonagĩra. Kũrĩ maũndũ marakinyanĩra tũkĩonagĩra. Kũrĩ maũndũ marahĩtũka tũkĩonagĩra. Saitani ndarareka andũ mataũkwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũthaitha kana kũmũthaitha, gũthaitha andũ a Ngai. Ngai nĩ atũhe memory njega. Na ũndũ ũrĩa ũronete ira rĩ, ndũkae kũriganĩrwo. Ũndũ ũrĩa ũraiguĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, ndũkae kũriganĩrwo.
Mwathani arogocwo muno. Nĩ kuona ndona tũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6 tondũ ndĩrenda tũrĩthome nuthu yarĩo. Tũrĩthome nuthu yarĩo. Reference ya ibuku rĩa Danieli. Nĩ tũgũtangatanga na nĩ tũkũrũgarũga. Tũgũthiĩ ũguo kahora. Ngai witũ aromũrathima muno. Nyamũ ya mbere rĩ, nĩ twarorire mũrũthi na nĩ twekĩrĩrwo haha. Tacokia nyamũ icio. Nyamũ ĩrĩa ya mbere mũrũthi rĩ, mũrũthi ũringithanagio na ũthamaki. No ũyũ witũ haha mbica-inĩ ũyũ Danieli witũ onirio rĩ, wĩna mathagu. Nĩ kũrĩ ũthamaki wĩna hinya na wĩna ũhoti ũkũmbũka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na haha nĩho kanitha ũgũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Andũ nĩ marorĩtie mũno ũhoro wa rapture na ũhoro ndanagweta ũhoro wa mbara ya Magidoni. Na ũrĩa tũrarutwo tiguo. Na ũrĩa tũreciria tiguo. Igũrũ nĩ rĩhingũkĩte rĩkanjarĩra na ũtheri mũnene. Ngaheo ũrutani ũrĩa wĩ wa ma. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũkagarũrũka. Na ũrĩa ũheaga ũhoro nĩ mwene ũhoro na mwene kiugo. Thiĩ ũmere morutani nĩ maingĩ mahĩtanu. Na nĩmo mararũmĩrĩrwo. Ũtaũri wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũgarũrĩtwo. Tondũ nĩ mothamaki megũkorwo mahana ta ndiũ ĩrĩa yũmbũkaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya wa ũũgĩ na ũhoti. Ngai ũhe nĩ tondũ wa wĩra waku. Na ndikanae kwĩra andũ aya ũndũ ũtoimanĩte na kũrĩ we. Ndikanae kwaria ũũgĩ wakwa niĩ mwenyewe. Njarie ũũgĩ waku na ũmenyo waku na ũtaũku waku tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku. Ndikarie ũrĩa thĩ ĩrenda, njarie ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo mũno. Kaingĩ na kaingĩ andũ rĩu mateng'eraga Google-inĩ kũgugũ tondũ ũthamaki wa Google nĩguo ũrarĩra thĩ. Nĩ tũkũmenya nĩ ũthamaki wa kaigana na nĩ wa rũhĩa rwa kaigana ũhoro-inĩ wa kĩoneki gĩkĩ kĩa Danieli. Tondũ nĩwe wũigĩte ũmenyi nĩ ũkongerereka. Hallelujah. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ndĩhenanagia. No maandĩko moigĩte mũrĩonaga nyamũ ĩteraria maũndũ ma ma na nĩ ĩkaringaga ciama. Hallelujah. Arahũkai ahoi Ngai nĩgetha mũtaũkwo nĩ ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Koratha kana nyamũ ũraingĩra ũguo thimũ-inĩ ĩgagũtaũrĩra nginya maandĩko. Haiya. Ũkuona ta ĩhonoku ũmiume thutha na ambie kũmĩgoca. Ta rĩu ithuothe tũrĩire AI-inĩ. AI nĩ gũciarithia. Artificial insemination. Ngai nĩ atũteithie. No nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ nyamũ ici. Tondũ igũka in form of ũũgĩ. Ũgataũkwo nĩ rũhĩa rũu. Nĩ ũmenyo ũcio. Nawe waigua ũkera ũcio ũngĩ. Ngai ndakĩmũrathime. Kaĩ mathaa mathirire gĩthire. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai. Ngwatanĩro itũ ĩkorwo ya Roho Mũtheru.
na ngwatanĩro itũ ĩkorwo ĩrĩ yama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtikionane mathaa ma Jambo Radio thaa 9:30 tũingĩrio nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Njohi, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026,
kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinacara cia rũcinĩ.